Nĩ ndakũgeithia, ũmũthĩ reke nyũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau na karũgano kanini. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndacereirwo nĩ atungatĩri, na ndacereirwo nĩ andũ a Ngai, na gũgĩkorwo andũ acio nĩ moka gwakwa na ngĩmarugĩra kĩndũ gĩa kũrĩa. Na ngĩmatwarĩra metha-inĩ, na rĩu rĩ, ti atĩ ndiarĩ mũhonoku, ti atĩ ti atĩ ndiarĩ mũhonoku, nĩ ndarĩ mũhonoku, no reke ngwĩre kũhonoka nĩ, kũhonoka o mũndũ nĩ arĩ kiwango tondũ no ũkorwo wĩ mũhonoku no wĩ mwana kĩroho. Rĩu niĩ moka rĩ, ngĩkinyia ihinda rĩa gũ serve irio, kumbe aya matirĩaga matahoete. Na rĩu tondũ me gwakwa mũciĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũgeni angĩũka gwaku ahoithie, koguo nũ ũkũhoithia? Nĩwe. Niĩ makĩnjĩra Maggie, thengiũ mũno nĩ gũtũrehera kĩndũ gĩa kũrĩa, no rĩu kamũiria tũrĩte, nĩ tũngĩenda wambe ũhoithie wĩ mwene nyũmba, ithuĩ nĩ tũkũhoya tũkiuma tũtige twa tũtige kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na tondũ nĩ watwamũkĩra rĩ, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkanathiĩ, mũnabii angĩkanathiĩ kũndũ amenwo, I know, sijui kama ushawahi na hiyo verse, agũthithie magũrũ make rũkũngũ rume. You know, no gũkũ nĩ woka watwamũkĩra. Nimesoma hiyo verse but sikumbuki vizuri vile inaendanga but najua kuna verse kama hiyo mahali. Sasa we niĩ ndaiguire thĩ kengĩetũka ĩmerie. Ndaiguire hey, Jehova Ngai, atĩ mwanjĩra atĩa? Atĩ hoithie. Hoithie? Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndarũgamire ũguo ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Jehova, mũndũ ambagia atĩa mahoya? Makĩnjĩra Magdalene, tumekungojea, nĩwe twetereire ũhoithie. Mũtumia tondũ harĩ mũtumia mũthuri na my mom. Hata kulikuwa na mama mwingine. So mama mmoja ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngĩinamĩrĩra ngĩmwĩra aki niĩ ma woi, niĩ ma kũhoya nĩ kũndicaga. Na reke ngwĩre ngoma, ngoma agũcambithagia hĩndĩ ĩrĩa ngoma ngoma etagĩrĩra that chance egũgũconorithia mbere ya andũ othe. Ngoma ndangĩgũconorithia wĩ iki, arakĩenda ũcambe, arakĩenda ũcambe na wĩigue na wĩigue thoni na wĩnyarare na wĩmene you know tondũ ndũĩ kũhoya. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, aki ma niĩ ndĩ gathĩna ga kũhoya, ona ndiamwĩrire ndiũĩ ndĩ gathĩna, ndihotaga kwaria mbere ya andũ aingĩ, rĩu ndingĩhota kũhoithia. Anjĩrire Maggie, hoya ũrĩa ũkũhoya. Do you know mimi niliambia Mungu Ngai, niĩ ti andũ aya ndĩrahoya, ndĩrahoya we. Na tondũ ciugo ciumanaga na kũrĩ we, Mungu tu he ciugo cia kwaria. Na reke ngwĩre ma, niĩ ndahingire maitho na ngĩhoithia. Ona ndiũĩ kana nĩ ndaririe makĩria ya raini ithatũ na ngiuga amen. Niĩ ndakĩmenyire ithe ti irio ĩ, mũrenda tũhoere irio ĩ, koguo mahoya makwa nĩ straight to the food, straight nda gũtirĩ atĩ kwarĩ nilijua reke. Na by the way mũtumia ũcio after athiĩ rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, Maggie mahoya rĩ, ũngĩenda ũngĩenda kwambia kwĩruta mahoya rĩ, ambĩrĩra na Our Father, ũmenye ihoya rĩa mwathani, baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũmenye ihoya rĩu. Warĩmenya rĩ, ume hau. Nĩwona nĩ woka ũkaingĩra nyũmba yaku, ũgaturia maru, ũkahoya. Ũkambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho hingo ciothe, cokagĩria Ngai ngatho. Wacokeria Ngai ngatho, ũgacoka rĩu ũkambia kũmũhe mabataro maku. Na ũtuĩkage wa kũhingũkĩra Ngai ta mũrata waku, ta ũrĩa ũngĩthiĩ mbere ya mũrata waku, ũmũtarĩrie mathĩna marĩa ũragerera. Rĩu ũguo nĩguo ũbatiĩ gũthiĩ mbere ya Ngai. Na reke ngwĩre haikuwa rahisi. Hey, haikuwa rahisi, wacha nikwambie. Yeah. Hey. Niĩ niĩ nginya ndagũrire nginya ibuku ngĩandĩka. Nikikumbuka vile naomba na hey, niĩ ndonaga nginya tarĩ kĩama. So niĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ukiwahi ũngĩkora wĩ handũ ta hau nĩ ũrigagwo ũrĩa mũndũ ambagia mahoya rĩ, Ngai nĩ ateithagia mũndũ. Niĩ ndĩ mũira Ngai nĩ ateithagia ona niĩ ndioĩ, ona thaa ici, ona thaa ici ti atĩ atĩ nĩ njũĩ, ona thaa ici no hoyaga Ngai ngamwĩra Mungu tu he roho. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ amwe makĩhoya ũkona mũndũ ũcio arahoya akaumwo nĩ roho akaugaga raba shaka shaka we ũkona kathĩ ka igũrũ rĩngĩhingũka rĩrĩa mũndũ ũcio arahoya na roho. But Na tondũ ithuĩ tũtikinyĩte hau rĩ, no ithuĩ tũtirahoya na Ngai akaigua. Bora nĩ ũramũcokeria ngatho. So ndũkamake, ndũkamake. Nĩ gũkorwo thabarĩ ĩno ya Ngai rĩ, thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio na thabarĩ ĩno ya gwetha Ngai, atũtwaraga ikinya gwa ikinya gwa ikinya gwa ikinya. Yes. Ĩĩ. Na rĩu nĩruo rũgano rwakwa rwĩgiĩ mahoya. Na thiaga na mbere kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na ngathiĩ na mbere ngĩmwĩraga Ngai ndeithia, Ngai ndeithia. Mahoya-inĩ makwa nĩ njĩraga Ngai andeithie ndikarie matũhũhũ, ahe ciugo cia kwaria. Tondũ Ngai atangĩkũhe ciugo cia kwaria, nĩ ũgũkora nĩ ũrecokera mũno mahoya-inĩ but Ngai angĩgũteithia nĩ ũiguaga nĩ ũrahota gũ flow mahoya-inĩ. Ndũkĩrĩ na roho, ndũrakĩhoya na roho ũrĩa, nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ wakĩona andũ a roho ũrĩa makĩhoyaga ĩ, but ũrahoya tu o kawaida but Ngai nĩ arakũhe flow ya mahoya, ndũrecokera but nĩ ũragweta ciugo ciĩna hinya. Hope nĩ waelewa. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bye bye.